Nyamũ cia gĩthaka kwambĩrĩria kũhithũkĩra mĩciĩ ya andũ igĩetha gĩa kũrĩa hamwe na maĩ. Mbunge ya Kirinyaga kwambĩrĩria cikaro cia ikereka rĩa gatatũ. Na nĩtwĩtĩkĩtie andũ aya nĩo magĩrĩire mũno gũkorwo magĩtũma Nyandarua ĩthiĩ na mbere. Gavana wa Nyandarua kwanĩrĩra ndundu ya rũgamĩrĩria honge itiganĩte. Mũirĩtu wa wĩra wa nyũmba kũgathĩkĩrwo kĩoho kĩa mĩaka 5 nĩ kũhe mwanake mira. Ngatho cia mwanya muno wakeri oro hari ungikorwo wiroreire ceceni ya Inooro TV ciarite wega thaa ithatu na mathaa motko mathaa ma kumenyithia mane tukuhariririe twagucokeria ngatho muno ni gucagura ceceni ya Inooro TV na ndige twakuria twihokere mathaa maku tukumenyithia ria bururi wa tinda mutori tuna njira ya cieko ni Stanley Kinyanjui ni njitagwo Njambi Njau ni njitagwo Ken Wakuraya. Mihango ya kuhurana na ng'aragu riu gutwarithio ni kamiti iratongorio ni magavana a county iria igomeirwo ni ng'aragu unyitanĩri na commissioner a county icio magiteithĩrĩrio ni thirikari ya bũrũri na honge cia ũheni wa ũteithio. Munini wa president Rigathi Gachagua augĩte maiguithanĩirie kambuni ciothe cia maĩ irute marori makĩria igana rĩmwe ma gũtwarĩra andũ na mahiũ mao maĩ rĩrĩa maabitha a mbirarũ marateithĩrĩria kwenja ndobori kũrĩa kũhutĩtio makĩria. Haron Njoroge wa Maina ni aratarĩria. Kiumia gĩũkĩte mĩhang'o ya thirikari ya kũhũrana na ng'aragu iria igũmĩire kaunti makĩria ma 23 iratwarwo gĩkĩro kĩngĩ nĩ thirikari thutha wa kũmba kamĩtĩ cia kaunti igĩtongorio nĩ magavana na makomishona a kaunti na ikanjĩrĩria cikaro Jumaine yũkĩte. To appraise the situation and identify the needs and the interventions that are so required, and come back to the National Secretariat that is domiciled here in my office for intervention and supply of relief food. Akianirira mũbango ũyũ thutha wa gũcemania na honge cia kũheana ũteithio na thirikari cia kaunti kwa ihinda rĩa thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio, munini wa president Rigathi Gachagua augĩte kamĩtĩ icio nĩcio igũkorwo ikĩamũkĩra ũteithio ona wa thirikari cierĩ na kũtambĩria arĩa hũtu o hamwe na mahiũ. We want to appeal to our development partners and the international community to consider giving us more resources so that we can top up what the national government has put in place, in addition to what the county governments will be able to put into place, so that we can mitigate the crisis. Gachagua ongereire atĩ nĩ maiguithanĩirie kambuni na honge cia maĩ ifatie kuruta marori igana rĩmwe gũtwarĩra mũingĩ na mahiũ maĩ. Again, the Kenya Defence Forces have agreed to provide water rigs to engage in an emergency drilling exercise to drill as many boreholes as practically possible in various parts of the country. Again, the Ministry of Water has given a proposal that we are discussing with the Treasury on how we can obtain more water tanks and also contribute in drilling more boreholes in the areas that are required. Thirikari oho yugĩte nĩ kũgũra mahiũ marĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu imathĩnje na nyama icio iheo mũingĩ hamwe na arutwo kaunti-inĩ icio. We note with a lot of concern the destruction of livelihoods. Livestock herders who have lost livestock have become impoverished and their lives almost coming to a halt. Urumwe wa mabũrũri ugĩte ng'aragu ĩno nĩ ũgwati ũtarĩ woneka kwa ihinda rĩa mĩaka 40 na igũmĩire andũ milioni 4,500 gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ andũ milioni 3 marĩ ũgwati-inĩ wa kwaga maĩ. Gachagua akĩranĩra thirikari ĩgũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ kana mahiũ makua nĩ ng'aragu. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Haron Njoroge wa Maina. Thank you.
Thogora wa indo cia mahuthiro makiria irio nyumu urathie na mbere kwambatira mucere, njahi, mboco na mbembe ikiongerereka na gatagati ga ciringi 1,000 na 4,000 harĩ ikunia. Onjoria marauga bururi nduri na irio na urehoka irio kuma mabũrũri maria turiganitie no thogora ino irarituha kumana na magoti ma kurehe mirigo kuongererwo maita meri muhaka-ini. Wagoi wa Mwangi ni uharĩrĩirie riboti ino. Kuringana na ministry ya urimi na ruhonge rwa irio thiini wa thi, mbembe, mboco, mucere, ngano, muhia na ugimbi nicio irio nyumu iria iriagwo bururi-ini na njira nene, na bururi ukoragwo na ihoro ria makiria ma tani milioni 3 utahotaga kwihunia. Hii kumekuwa na changamoto vile kumekuwa sababu ya kiangazi, tunaona chakula zimekuwa zikienda juu. Mvua imekosa ndio vitu siko juu kabisa. Miaka 3 hakuna mvua ya kutosha. Nĩ mbica ĩhĩrĩirio nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thogora wa irio icio ũthiĩ igũrũ na gatagatĩ ka 1,000 na 4,000 harĩ o ikonia. Thoko-inĩ ya Jamhuri Thika, ikonia rĩa njahĩ rĩongereirwo thogora na ciringi 3,500, mboco mĩhĩrĩga ĩtiganĩte cikambatĩra na 3,000, ikonia rĩa mbembe rĩgĩkinyia 5,700 kuma 2,700, narĩo ikonia rĩa mucere rĩkongererwo ciringi 1,000. Maharagwe tunaita Nyayo tunauza na 11,000. Ingine inaitwa Yero tunauza 16. Mahindi tunauza 6,000. Ni mara mbili. Tukiangalia kile watu wanakula sana, wanakula marawa inaitwa Wairimo, kuna Nyayo. Tukiangalia saa Nyayo saa hii kwa 11,000. Wairimo ile natumiwa hata kwa mashule na kila mahali, commonly inatoka 8,000. Kihonia gĩa thogora ũyũ kwambatĩra nĩ kũrehe irio kuma mabũrũri ma nanja, na onjoria marauga nakuo muhaka-ini magoti mongererekete maita meri. Kilimo yetu haijafika mahali tunazalisha familia za Kenya mzima venye inafaa. Kwa hivyo tunahitaji chakula kutoka nje. Kwa hivyo wanaweza hangaika kama serikali haitachukua hatua ya kurimit zile kodi wanatosha wale wanafanya biashara, ili chakula inafika kwa wananchi ikiwa na bei yenye inafaa. Wamesema gari moja ya trailer ya tani 30 ya kutoka ile mahindi tunaenda kuchukua huko Tanzania. Tumeambiwa ya kwamba hiyo gari imeongezeka na kuanza kutoa ushuru ya 95,000 ya Kenya. Tunasikia uchungu sana kwa vile mizigo imeongezwa sana, hata ushuru umeongezwa sana, hata tunashindwa kulipa. Onjoria ya irio nyumu marauga no ni mambĩrĩirie kunyihia mahuthiro mao na njĩra ya kunyihia andũ arĩa mandĩkĩte ni ũndũ wa kũritũhĩrwo ni maũndũ. Ile miaka yote nimefanya hapa, bidhaa hazijawahi fikisha ile bei zimefikisha kwa sasa. Na kuna changamoto kubwa sana kwa kila mwenye anahitaji cha kununua, mfanyakazi. Juu hata vile tulikotofanya kazi hapa unapata pesa kidogo tu, juu wale customer vile walikuwa wanakuja hawakuji. Customer anakuja kununua bidhaa nakuta ziko juu, anaacha vitu na anasema afadhali saa aende hivyo. Sasa hakuna mtu hajaguzwa, juu hata mimi tena pia kwa hii soko familia yangu inakuraga hizi bidhaa. Kwa hivyo hii chakula ndo inategemewa na familia yangu. Kwa hivyo hata mimi nikinunua bado ile ugumu wa kununua sijapata pesa na bado nahitaji kununua. Niguo guteithura bururi kuma hatikaine ya unyihu wa irio, thirikari ya President Ruto yugite ndikurugamirira thairira ya mbeca thogora-ini wa indo cia mahuthiro, ende thairira iyo ikuhuthirwo guteithĩrĩria arimi nigetha mahote kurima na thogora wa thi, na uguo mongerere urimi wao na kuingihia magetha ma migunda niguo bururi uhote kwihunia. Ngiribotera Inooro TV ritondekwa ni Wagoi wa Mwangi. Ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri ĩthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria andũ, mahiũ ona nginyagia nyamũ cia gĩthaka. Kũhũa kwa njũĩ nyanjara-inĩ cia nyamũ na mĩtitũ nĩ gũcũngĩrĩirie mĩthemba ĩtiganĩte nyamũ ici kwambia kũmũrũrũka kuma imamo-inĩ ciao na gũtonyerera cikaro-inĩ na mĩgũnda ya andũ igetha irio hamwe na maĩ. Aikari a matũũra ma Kamandra Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marakaya kumana na hiti iria ikoretwo ikĩũrũra ũtukũ na mũthenya na kũraga mahiũ mao gũkũ nakuo kaunti-inĩ ya Baringo. Mĩtino ya kũrũmwo nĩ nyoka nĩ yongererekete, kuona nyoka ici irakoria andũ nginya mĩciĩ-inĩ. Wangari Maria wa Mũigana nĩ ũharĩirie riboti ĩno. Andũ arĩa maikaraga icigo-inĩ iria hakanĩte na nyanjara na kũrĩa nyamũ cia gĩthaka cikaraga maraikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ici iria ica ikuhĩ ikoretwo ikioneka mĩciĩ-inĩ ya andũ. Kumana na wagi wa mbura kwa ihinda iraya, njũĩ nyingĩ iria ituĩkanĩirie nyanjara-inĩ na mĩtitũ-inĩ ithiĩte ikĩhũaga na gũcũngĩrĩria nyamũ ici gũkua, na nyingĩ ikĩambĩrĩria kumũrũrũka gũka gũcaria maĩ na irio cikaro-inĩ cia andũ.
Thiini wa muciĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado, njogu ĩno ĩnyitũkĩtio nĩ mbica cia CCTV ĩkĩriũnga mathaa-inĩ ma ũtukũ thikũ 7 hĩtũku. Na thutha wa kũrereteka kwa ihinda rĩa ndagĩka 40 mũciĩ-inĩ ũyũ, njogu ĩno ĩracoka kuoneka ĩkiuma mũnyaka nĩ gũkorwo ndĩrakorana na mũndũ o wothe, na ũguo ĩrauma ĩtathũkangĩtie kĩndũ kana kũguraria mũndũ, onayo nyene ĩtagurarĩte. No mũnyaka ũyũ ndũrĩ na nyamũ ĩno ĩrĩa ĩrekũĩrwo nĩ hiti ĩrĩa aikari a itũũra rĩa Kamandũra Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu makorete mũkĩra-inĩ wa barabara ĩkuĩte, gũgĩkũĩrwo nĩ thutha wa kũringwo nĩ ngari ĩgĩkĩra barabara. Ofisi wako huku, tunaishi na wao huku na KWS wakuja wawashike. Ni kuomba hawa watu wa wanyama waangalie hizi vitu juu zimekula vitu zetu sana, kama mbuzi zangu zilikuliwa mbuzi 3. Kũringana na aikari, tharĩkĩra cia hititing'eni kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa ng'aragu, aingĩ magĩtara hathara ya mahiũ mao kũragwo na marakaĩra rũhonge rwa ũgitĩri wa nyamũ kũrira nyamũ ici kuona iramagagia utuku na muthenya. Mimi mwenyewe nilipata hasara. Mbuzi zangu 3 za maziwa bana zilikuliwa na hii kitu. Na watoto wakienda shule wanahangaishwa na hizi vitu. Watusaidie hii, watuangalilie hizi vitu, hizi wanyama wa porini wasiwe wanatukuta kwa wetu wa nyumba. Maka yao tamaya nĩ marĩ kaunti-inĩ ya Kwale, kũrĩa mĩthemba ĩtiganĩte ya nyamũ cia gĩthaka na makĩria njogu koretwo ikĩingĩra mĩgũnda-inĩ na gũthũkangia irio iria itigarĩrĩire. Wamekuja mwaka huu ni 5. Ninapolima mahindi yangu hata pojo ndio wamevuna. Hapa nimeshikilia, walikuwa wameng'oa pojo zangu nusu heka. Na saa hii leo usiku pia wamekuja wamevunja mindizi, miringa, paka makonge yote. Inegene rĩu ũkũigua nĩrĩo rĩratũnga mũndũ matũũra-inĩ maingĩ ma Baringo ya rũgongo, kuona ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩrutũrũrĩte nyoka marima-inĩ na imamo-inĩ ciacio igoka gũthoria andũ mĩciĩ-inĩ igĩetha maĩ. Hiyo manyoka iko hapa ni hiyo paphada, cobra, hiyo ndio ile mbaya zaidi. Na ukiangalia hiyo nyoka ni ile wakati wa dry season inaanza kujitokeza sana. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 andũ matanyihĩire 300 nĩ marũmĩtwo nĩ nyoka, 6 ao magĩtorio nĩ ũrũrũ wa thumu wa nyoka na gũkua. Wakati wa kiangazi kama hapa saa hii, hizo nyoka inakuja mpaka manyumbani, zinaingia manyumba ya watu, na sana wanakaa karibu na mahali watu wanapita. Yaani hii mambo ya tunaita barabara ya miguu. Rĩrĩ thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa ũteithio wa irio, kĩhonia kĩa wagi wa irio na maĩ kũrĩ nyamũ cia gĩthaka kĩrĩ mbura-inĩ ĩrĩa kũringana na ataaramu a ũcenjia wa rĩera yaya kura mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. No mbere ĩyo thirikari nĩ rugũrĩtie mũbango wa gũtwara maĩ nyanjara-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana. President William Ruto nĩ arutĩte kĩranĩro gĩa gũtongoria bũrũri barabara-inĩ ya kũhĩmbĩria ihumo cia hinya ũrĩa ũtarathũkia marĩa matũrigicĩirie. President augĩte atĩ Kenya nĩ kũgathĩka mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera na gũthing'ĩrĩria andũ aingĩ na ikĩro itiganĩte mahĩmbĩrie ũndũire wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ũcenjia ũyũ President ongereire atĩ nĩ ũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ na njĩra nene, ĩmwe yayo arĩ wagi wa irio. Raila Odinga augĩte atĩ mabũrũri ma Rũraya nĩmo mathogire gĩthurano na njĩra ĩrĩa yamuimire ũhotani. Akĩhumba riri igongona rĩa kũrugũria ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ ũmwe wa atongoria a kĩama kĩa ODM, Oduor Ongwen, Raila orĩtie gĩtarũ kĩa Afrika kĩambĩrĩrie kwĩyohorania na gwathĩrĩrio matua makĩo nĩ mabũrũri maya. The right-wing coup d'etat, electoral coup d'etat that took place on the 5th of not on the 5th, on the 15th of August. You saw the chairman of the Electoral Commission running like a thief to go and announce the results, and the bigger part of the commission saying, no, these are not the results. The international community cannot condemn that kind of action. Why? Because they knew what was happening.
It can only happen in Africa. It cannot happen in Europe. It cannot happen in the United States. It is only here is where the chairman of Electoral Commission goes alone with the chairman of 7 commissioners. But he goes alone there to announce the results, and then they say he's the hero of the day. Mubunge wa Sirisia John Waluke neneanite kuri maafitha a borithi mucii munene wa Nairobi thutha wa igoti nene gukindira itua ria kumuha miaka 67 kana faini ya shilingi bilioni 1. Waluke etwarire igoti-ini ria Milimani kuri aikirio ngono na arorio njera-ini ya industry area Jega Wambui niwe riboti ino. Wagatano miaraho igoti-ini ria Milimani nikuo mubunge wa Sirisia John Waluke eneanite kuri maofitha borithi thutha wa mucirithania wa igoti inene Esther Maina gukindira itua ria mucirithania Elizabeth Juma ria gukundika Waluke kioho kia miaka 67 kana faini ya shilingi bilioni 1 ni undu wa ungumania wa shilingi milioni 297 cia ruhonge rwa irio nyumu mwaka-ini wa 2009. Waluke atwaritwo rumande njera-ini ya industrial area maitho mothe makirora kana ni gucokia itua riri igoti-ini ria gucokia cira riko. Muthenya wa ira uria mathitangitwo nake Grace Wakungu nirio araumagaririo ngina njera-ini ya Lang'ata ni maafitha borithi. Waluke ndaramenyekaga kuri ari indi borithi ni marambikite birigiceni ya gwethana nake angicererwo gucokia cira wake riko ihinda-ini ria thiku 14 iria hetwo. Aya kurwo ni giturwa giake Waluke anyitiriire ati ndari no hoti wa kuriha faini ya shilingi bilioni 1 noguo atigitwo na matua meri ria gucokia cira riko kana ria gutungata kioho. Thutha wa kioho giki kurekererio rita ria mbere Waluke uria wanatungata ruhonge-ini rwa mbirarũ ni ikarire njera thiku karundo. Kufungwa 74 years ilinistua. Of course it has been hard, it has been very difficult to prison. There's no freedom. Everything, food has changed. Yeah, life is hard. You know, in prison, there are so many problems. Ena ngero igiri cia gucokia cira riko. Ngero ya mbere ya igoti ria gucokia cira riko na ya keri ni igoti tugiru. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Njenga Wambui. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ni ahingurite cikaro cia bunge ya gatatu kaunti-ini ino. Waiguru ni ataririo nyitanĩri uria gubatara kuma kuri bunge gukinyaniria ciraniro cia kambeini ta uria Boni Wathuku aratariria. Thutha wa bunge wa kaunti ya Kirinyaga kuhetirio ciumia 2 hituku umuthi uma muthenya wa kuhingurwo kwa bunge ya gatatu ya kaunti ino mihang'o ĩrĩa ĩgũtongoretio ni Gavana Anne Waiguru. Ari uhoro wa mawira maria twanaruta miaka 5 na mawira maria tuguthie na mbere tukiongagirira. Mwena-ini wigie urimi Waiguru aniriirie ati ni mamukirite bataraitha wa thogora wa thi mihuko 25,000 mweri-ini uyu na gukorwo ikiheanwo kuri arimi niguo kwambatiria gikiro kia urimi. Gavana ni atwirira maundu ma agriculture na muno Kirinyaga ikoragwo iri agricultural zone ni atwirira uhoro ukonie subsidized fertilizer na ningwenda kwirira andu a Kirinyaga fertilizer no irathie na mbere na kuheanwo ni muronire ni rarithirwo kuma national government. Mwena-ini wigie utungata wa ugima wa mwiri Waiguru ni aranirie ati thirikari yake ni irikitie gwaka thibitari 20 matura-ini na thibitari munene wa Kiruguya na uria wina honge cia urigitani cia ikiro itiganite. Muoroto ari gutigirira ati muingi wa kaunti ino ndunathie na nja gwetha utungata wa ugima wa mwiri kuona ati thibitari uyu wi hakuhi kurika. Dispensary iria twakite 20 turenda riu twikire dagitari na twikire dawa niguo mahote gutungatira andu a Kirinyaga okuria mari. Nakuo ruhonge-ini rwa barabara eranĩire ati waki wa barabara ici no guthie na mbere niguo kuhuthia ukui kaunti-ini ino. Barabara nacio tuguthie na mbere gucithondeka ni tuthondekete makiria ya kilomita 500 na turenda guthie na mbere na program iyo ya nyorosha barabara. Na kuona ati bunge hetoku yanakorwo na githagathago Waiguru arikiriirie na kuria bunge ya kaunti ino marutithanie wira na thirikari yake. Ni twahoya muno county assembly erutithanie wira na thirikari ya executive niguo tuhote kuhingia promises iria ciothe tuheanite kuri andu a Kirinyaga. Mwena-ini wa MCA ni matugiritie ndomireri ya gavana makiuga ati muingi wa Kirinyaga ni ukuguneka. Ni atwira horo wa arimi mamwe
River Dam hakuhĩ kũhingũrwo na nĩtũĩ maĩ macio mongerereka. Pati ya Wamumu na kũrĩa Mutithi Ward kũrĩa ndũgamĩrĩire nĩtũgũbaindĩka tondũ maĩ nĩmakoretwo marĩ manini. Maũndũ macio takorwo no mabote gwĩkĩka ũguo ngavana atwĩra ũmũthĩ na ithuĩ ta assembly nĩtũkũnyitanĩra na executive tuone maũndũ macio nĩmekĩka. Nĩ maũndũ marĩa mangĩbutia na macontribute kwĩ growth ya Wanjikũ directly especially thĩinĩ wa agriculture. Oho nĩmeranĩire kũruta wĩra wao wa gũtigĩrĩra atĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yatungatĩra mũingĩ. Ona tũkĩrutaga mawĩra ma kũ-represent na mawĩra ma gũtunga mawatho legislative no nginya tũkorwo tũkĩ oversight. Thutha wa gavana wa igũrũ ũkorwo akĩarĩria gĩikaro gĩa gatatũ kĩa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga atarĩirie maũndũ marĩa thirikari yake ĩkĩte itĩna-inĩ rĩa mbere na marĩa gũkorwo ĩgĩka itĩna-inĩ rĩa kerĩ na kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ ambunge gũkorwo makĩarĩrĩria mĩario ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩgatho Boni wa Thuku, na hau nĩho tũkwamba kũhũmũkĩra. Tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ nyingĩ. Na tũgĩcokereria Gavana Kahiga kũrugũria mĩhang'o ya gũtwara irio kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ ng'aragu Nyeri. Uri umwe wa arĩa marenda kũgũra broti mwaka ũyũ wena ciringi 629 no ũigithie thĩinĩ wa Havana Estate na Kuru Phase 5 SMS broti kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Geisha nĩ thabuni wa family wa gwĩthamba na wĩna aloe vera na ũkĩ. Aloe vera nĩ heaga ngothi maĩ na ĩgaikara na ũgunyu mwega. Geisha long lasting family soap. Ta imagine wena shiringi 99 cash wena broti yaku ya 50 by 100 kũrĩa Kithimani. Hiũkia mweki ũyũ ũkawĩgĩra na broti yaku na shiringi 99 ĩno ĩrĩ cash offer. Offer ĩno nĩ ya thikũ mũgwanja tu ũguo wĩhĩke. Kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Kũbuku gĩtĩ andĩka kiugo Kithimani ũtũme kũrĩ 23934. Kithimani ũtũme kũrĩ 23934. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Go chai gai witogo chai kamoche durehemu avocado twade huku turahanda miti ni mugunda mwero wa top care guku matu kuria wagura mburoti turakuhe miti ngũrani ya matunda kundu guku tuguturekeirie mai ma borehole tugekira matangi ma kũigana namo mai tugagutambiria okia kwena electric fence na sitima ni weno naguo thogora ri tukinangitie tukatinagia ginyagia 195,000 only. Tucerere Roiro Greek Towers kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu.
Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kae wita menako me mwena uyu ngi ni ageni marahiirio angikorwo niguo mareka ri niki methere ya muico itari na kindu matwarite oi teru ciakwa ni ciuma na karani no ucio ni ekumenya Mahira haya niki kiuru na thauti ya Mahira. The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Orege tukakomokera mitambo-ini. Tugathina mbere ni ati gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha ni anireire ma CEC ero aria endekithitie gutungata thirikari-ini yake akiranira ati ni andu mena ugi na uhoti wa kuruta wira uria mamurirwo. Hamwe na aria maheto mawira ma CEC ni uria wari mubunge wa Kinangofu Stephen Kinyanjui Iburu ta uria mwandiki witu Peter Mwangi aratariria. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha riu ni abite ndudu yake ya masisi 10 ariendekithite gutungata thirikari-ini yake na kumuteithĩrĩria gukinyaniria kioneki giake. Akiaria gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro nja ya wabici ciake taũni-inĩ ya Olkarau, Badilisha augĩte CC aya megũthũrimwo nĩ mbunge marĩ na maabitha angĩ a ngathĩ ya igũrũ na no nginyagia mekĩre ngirimiti ya ũruti wa wĩra nĩguo gũtigĩrĩra ũtungata wao nĩ wagacĩra ta ũrĩa kĩoneki gĩake gĩtariĩ. Na nĩtwĩtĩkĩtie andũ aya nĩo magĩrĩire mũno gũkorwo magĩtũma Nyandarua ĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ, thĩinĩ wa barabara citũ, thĩinĩ wa ũrĩmi, thĩinĩ wa kũrehe yuthi. Augĩte maabitha aya mendekithĩtio mawĩra-inĩ maya mekũrũmĩrĩra mũtaratara wa gũtigĩrĩra matũra mothe nĩ makuruhanio wa mũrani-inĩ ũcio o ũndũ ũmwe na mabataro ma andũ ethĩ. Ũguo cabinet wĩra wayo nĩ wa kũrehe maũndũ ma department thĩinĩ wa cabinet tukamĩcirĩra na tukahĩtũkia tukamĩhe mbeca. Ũguo nĩ ndakwacio andũ Nyandarua tukudevelop kona ciothe cia Nyandarua handũ tukuona thutha kĩmaendeleo. Amwe arĩa mamũrĩtwo nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kinangofu Stephen Kinyanjui Iburu ũrĩa ũthukĩirwo wĩra wa CC wa barabara na ũrĩa warĩ mwandĩki wa kaunti thirikari-inĩ ya mbere Frank Kanja Mucina ũrĩa ũthukĩirwo gĩturwa kĩrĩa aikarĩire. Rĩu ngĩenda kwacua andũ a Nyandarua atĩ andũ acio ndathura to gũtuĩka atĩ marĩkũragia matũra mao gũtirĩ itũra kana gĩcagi kana handũ hategũkũra thĩinĩ wa Nyandarua. Nĩ tondũ maũndũ mau aya wĩra wao nĩ gũthondeka mũbango no andũ a kũ-implement nĩ andũ me kaunti yothe. Gavana Badilisha augĩte aruti othe a wĩra nĩ mekũheo mũtaratara wa ũruti wa wĩra itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ makinyĩrĩria matanya ma mũingĩ na ũguo kũmathingata gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki. Nĩ tũgũikara thĩ na atongoria aya nigetha mathĩna mau matwĩra tumenye ũrĩa tũkũmathondeka nigetha andũ acio matuĩke motivated mahote kũruta wĩra na nigetha barabara ciagĩre ngari tige gũthũka tuhote kũmenyerera ngari citũ twake mathibitarĩ twake macukuru maitũ na maũndũ mau mothe kũhetũkĩra ũnyitanĩri. Mũingĩ ũrĩa twaranĩirie naguo nĩ ũgathĩrĩirie ikinya rĩrĩ rĩa kwamũra ndundu ya ma-CEC ũkiuga kũrĩ na mabataro maingĩ ũngĩenda mekĩrĩrwo nĩ thirikari ĩno. Ihoya rĩrĩa ingĩũria gavana nĩ atĩ etĩkĩre gũbuatĩrĩra wĩra wake kuma ministry ciothe, kuma ministry ya health, ministry ya barabara tondũ gũkĩrĩ o barabara itarĩ irakorwo na solution ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa Nyandarua, ona minister ũrĩa ũradini na ũhoro wa maĩ thĩinĩ wa Nyandarua. Ngwenda kũria assembly ĩmahetũkie immediately moke mashinani maikare na mwananchi mamenye o mahitaji ma kũndũ nĩ marĩkũ. So mũndũ oke arute wĩra ũrĩa wagĩrĩire, atungatĩre mũingĩ wa Nyandarua, arute wĩra atakũrora we ũrarĩ mwena ũrĩkũ kana mwena ũrĩkũ, wĩra tũrutĩrwo na Nyandarua itũ ĩthiĩ na mbere. Oho aikari a Nyandarua no marenda ciĩranĩro ciake ikinyanĩrio ta ũrĩa merĩirwo hĩndĩ ya kambĩini makĩhinyĩrĩria bata wa kũiga matanya na wendi wa mũingĩ mbere ya maũndũ mothe. Ngiribotera Inooro TV kuma Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.
Gavana wa Naikuru Susan Kihika na Farodhi wa Netherlands Martin Breuer nĩ marugũrĩtie kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria andũ ethĩ kwĩyandĩkithia mawĩra na njĩra ya gũkinyanĩria iroto ciao cia ũthundũri hamwe na biacara. Mubango uyu ni wa miaka 6 na urugũrĩtio unyitanĩri-inĩ na Ministry ya maũndũ ma nanja kunina wagi wa mawĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ. Gavana Kihika augĩte atĩ mubango uyu wakinyanĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũrĩ na ũhoti wa gũteithĩrĩria na gũthondeka mawĩra 35,000. Impressed to learn that phase 1 was successful and looks forward to create up to 35,000 jobs across the country. That's huge. Allow me to affirm the county government support as you embark on the second phase of this significant project. As a county, we hope that our youth will benefit from this venture and therefore improve the overall economy of our county. Because providing jobs for youth must be something that is of value to the youth. And they must be able to express themselves on what is it that they look at their future. Ciana citũ rĩ cirĩ mĩciĩ na nĩ thomu kũrĩ cina degree kũrĩ cina certificates. Mawĩra marĩa mekuo rĩ ciana citũ nĩ cithomete no itirahota kũruta mawĩra macio. Koguo nĩ irabatarania what we call upskilling, kũmahe skills ingĩ in addition to iria menacio nĩgetha mahote kũruta mawĩra marĩa mekuo. Arĩa angĩ rĩ mabataire kuonio ũrĩa makũruta wĩra mwerũ. Na program ino itu ri ni rauta maira macio mothe ikamahe training ikamahe upskilling na rege egetekira atiriri ati maira no mongererwo na kona ciana nyingi rauta wira nigetha wira ucio hotekeke. Mũingĩ mwena wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ ũtanyĩtwo kũgunĩka na irio cia ũteithio kuma kũrĩ thirikari nene ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ĩrĩ ta njĩra ya kwĩtana na ng'aragu. Mathabu ma kaunti nĩ monanĩtie atĩ makĩria ma andũ 55,000 nĩo me ũgwati-inĩ wa gũtharĩrio mĩtũrĩre yao nĩ ng'aragu wona yarega kũhĩtanwo nayo. Wambui wa Kabra nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana mbegũ cia kũhanda cia waru, makorobia na mboco kũrĩ ikundi makĩria ya 80 kuuma kaunti-inĩ ĩyo, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga augĩte atĩ nĩ matanyĩte kwamũkĩra makũnia ma mũcere na mboco mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ iria cigũtwarwo kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ ng'aragu. Gavana Kahiga nĩ orĩtie arĩmi arĩa makinyĩirwo nĩ maĩ ma kaunti mathiĩ na mbere na ũrĩmi nĩguo kũhĩtana na ng'aragu ĩyo rĩrĩ marathiĩ na mbere na kwĩhoka atĩ mbura nĩ kuura. Kahiga nĩ ongereire atĩ rĩu irio ici cikũgaĩrwo ikaria mĩena ĩtiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kĩrĩa kĩhutĩtio makĩria nĩ ng'aragu ĩyo. Atĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri kũhĩtũkĩra thirikari nene na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra weekend ĩno makũnia 520 ma mũcere marĩa makũgayanio maita merĩ. Atĩ Kieni kĩrĩa kĩa East gĩkũheo mĩhuko 260 na kĩo kĩrĩa kĩngĩ kĩa Mũiga kĩheo 260. Oho, gavana Kahiga augĩte atĩ nĩ makoretwo makĩaranĩria na wabici ya mũnini wa president Rigathi wa Gachagua igũrũ rĩa njĩra cia kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa ĩ mwena wa Kieni. Nĩ tũgũcoka tũheane mĩhuko 720 ma mboco. 360 maheo Kieni kĩrĩa na 360 maheo Kieni kĩrĩa kĩngĩ. Irio icio nĩ igũkorwo igĩkinya Monday na andũ magaĩrwo kũringana na mĩikarĩre yao na matũũra-inĩ. Nĩ njũĩ nĩ moĩ ũrĩa twanagaya irio nĩgetha tũgerie kũhĩta ng'aragu ĩno ĩkĩrĩ rĩera-inĩ. Gĩcigo mbunge gĩa Kieni kĩrĩa kĩrĩ ithabu-inĩ rĩa Kenya arĩa mahutĩtio nĩ ng'aragu ĩno ĩrĩa kũratuĩka ndĩrĩga kuonekana gwa kahinda ka mĩaka 40 na makĩria ma andũ 55,000 nĩo marabatara ũteithio wa naihenya kaunti-inĩ ĩyo. Tũgũkĩenda gũkĩra arĩmi aitũ arĩa tũkũhe indo ici tafadhalini nĩ tũme na mahoya nĩ twĩhoke Ngai atĩ nĩ gũkuura na kũrĩa mĩena ĩrĩa tũkĩhotete gwĩkĩra maĩ marĩme na maĩ nigetha tuhote gukorwo na irio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wambui wa Kabra. Na tũgĩcokereria. Thibitarĩ wa University ya Kenyatta kwamũkĩra macini njerũ ya ũrigitani wa kansa. Ore mwe wale marenda kugura brot mwaka uyu wena shiringi 629 no uigithie thĩinĩ wa Havana Estate na Kuru Phase 5 SMS brot kore 20321 kana hore 0725 000 222.
fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Geisha nĩ thabuni wa family wa gwĩthamba na wĩna ndimũ na ũkĩ. Ndimũ nĩ ĩrigagĩrĩria ngothi kũgĩa na mathĩna amu nĩ ĩmĩheaga hinya mwerũ. Geisha, long lasting family soap. Wakiri nakoragwo akihota kũguide andũ arĩa maraingĩra thĩinĩ wa prenuptial agreement akamera atĩrĩrĩ hagire gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo honesty and full disclosure. Ĩrĩkũ? Igĩrĩra kĩrĩa ũtarenda jenga. Everybody telling me to. Everybody telling me to. Well, everybody telling me to. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Kambuni ya Inooro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Inooro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.inooromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Aikari makirinyaga maretereire waki wa demu ya Thiba kwa ivinda rĩa mĩaka 4. Maya magethetwo hindi ya riũa makaiyũria demu maria magoka na mbura magathiĩ kumagakorwo makĩigwo. Uteithio wa demu ĩno nĩ ndereti yaburanĩtie aikari makirinyaga. Kwagĩrĩte mũno nginya mũndũ wa mũico tarĩu haha ndĩrĩ ndĩ mũico wa maeka mothe na nĩ ũrona nĩ green. Nĩguo tũkinye December mũcere thogora nĩ ũgũthiĩ thĩ mũno. Maya nginya 2050 tũtigũkorwo na safaringi ya maĩ. Abanda thondekete kindu miaka 10 methiru mai magicoka makiaga. Ai asa ndĩratindĩka ona banini tondu thina ũrĩa ndarĩaga no gundirarĩ ari. Nyitanĩra na Jenga wa Wambui Jumamothi ĩno mohoro-inĩ ma Thaa Ithatu agĩkũretera riboti ya mwanya ĩgiĩ umithio wa demu ya Thiba. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupikiwa unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Grade Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Eneo inoegwatire title deed yaku na thikũ 45. Eni Nestrock Developers Limited maragwetera brot ya 8th acre project-ini yao ya Fountain Plains Matu Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ mita 100 kuma barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Kĩrĩtire ũtanakinya Kaewa Shopping Center. Kwĩna motungata ma mũingĩ ta Kikumini Health Center, Kaewa Secondary School na Kaewa Shopping Center. No kũrĩ na maĩ, thitima cia site na oho o brot nĩ njirigĩre wega na cina beacons. Thogora nĩ ciringi 199 cash price na ciringi 230 ũrĩhe na installments ya mĩeri 6. Thogora ũyũ ũkuruhanĩtie nginya title deed transfer fees na site visits nĩ free o mũthenya tiga Sunday. Nestrock Developers Limited, service you deserve, people you trust. Don't run! Don't run! Hey! Don't run!
Njĩtagwo Paul Waiganjo. Rĩu Brico Homes nĩtũkinyĩte Nyandarua County Nyauru gwa Kũng'ũ, kũrĩa tũrakwenderia plot cia mũigana wa 8 an acre na thogora wa 195 na deposit nĩ 50,000 only, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Oho no tũrĩ na cia 150 na deposit ũkaiga 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Orege nĩ twacokereria na tũgĩthiĩ na mbere mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 21 nĩ atuĩrĩirwo kĩoho kĩa mĩaka 5 nĩ igoti rĩa ciana rĩa Milimani County-inĩ ya Nairobi nĩ ũndũ wa kũnyita kĩhinya mwana wa mĩeri 5. Catherine Mokaya anyitĩkanĩria kĩnyamaria mwana na njĩra ya kũmũhe imira na gĩko kĩa mwĩrĩ itũra-inĩ rĩa Fedha kaunti-inĩ ya Nairobi mweri wa 7 mwaka ũyũ. Igoti-inĩ rĩa ciana rĩa Milimani kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mwĩkũĩrwo wa kũnyita kĩhinya mwana wa mĩeri 5 itũra-inĩ rĩa Fedha kaunti ya Nairobi. Catherine Mokaya ũrĩa nĩ wa mĩaka 21 na nyina wa mwana ũmwe erĩkanĩte kũrĩ tarĩki 28 mweri wa 7 mwaka ũyũ anyamaririe mwana wa mũmwandĩki na njĩra ya kũmũhe imira na gĩko gĩa ciĩga Wĩra-inĩ ũrĩa ũhũthĩkĩte cira-inĩ ũyũ na kuoneka nĩma mũirĩtu ũyũ ambaga gũikia ciara ciĩga-inĩ ciake cia thiri na gũcoka gũikia kanua-inĩ ka mwana. Mũcirithania Festus Terer ũrĩa mũtuĩrĩire kĩoho kĩa mĩaka 5 oigĩte mbere ya kũmũtuĩria maobitha igoti nĩ marathuthurĩtie nginyagia kũrĩa oimĩte o hamwe na kũmũthũrima meciria na kuoneka ndarĩ na thĩna o wothe. Rĩu Mokaya egũikara njera nginyagia mwaka-inĩ wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Komishoni ya kũrũa na ungumania nĩ ĩtĩkĩrĩtie hingithie ũtonga wa ciringi milioni 88 wa ũrĩa warĩ CEC thirikari-inĩ ya kaunti ya Machakos. EACC yugĩte ĩna wĩira wa kuonania atĩ Obanos Wabua Musyoka neire ciringi milioni 91 cia mũingĩ akĩhũthĩra kambuni 4 na imwe cia mbeca ici irambĩrĩirie gwakana cia nyũmba ya mũigana wa ciringi milioni 80. EACC ĩrenda ĩtĩkĩrio kũiyũkia nyũmba ĩno ĩcokerie thirikari ciringi milioni 10 iria irĩ kaunti-inĩ itiganĩte na njoherera iria cirĩkĩte kũngania tondũ ũyũ nĩ ũtonga umanĩte na mbeca cia mũingĩ. Bũrũri wa Kenya nĩ wamũkĩrĩte macini ya kũhithũria kansa iria ciĩhithĩte mwĩrĩ-inĩ wa mũrwaru na cicokaga kũguũrio citheremete. Macini ĩno ĩrĩa ĩretwo Cyberknife ĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa University wa Kenyatta mwena wa Ruiru na ĩrĩ na ũhoti wa kũhithũria mĩrimũ mĩingĩ na Kenya nĩguo bũrũri wa kerĩ kũmĩamũkĩra gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Wanjikũ wa Kimani nĩwe na riboti ĩno. Thibitarĩ wa University ya Kenyatta mwena wa Ruiru nĩ ĩmwe wa thibitarĩ iria ikoretwo ikĩrigita mĩrimũ ya kansa gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩu ũrigiti ũcio nĩ wongereirwo wathi mwerũ thutha wa kwamũkĩra macini njerũ ya kũhithũria ũimbo kansa iria ciĩhithĩte o ũndũ ũmwe na kũrigita mĩrimũ ya kansa mĩthemba ngũrani. It is a non-invasive treatment equipment for cancerous and non-cancerous tumors, particularly those cancers that affect the prostate, the lungs, the brain, the spine, the head, the neck, the liver, the pancreas, and the kidney. Mashini ĩno ĩrĩhĩirwo nĩ thirikari na Kenya nĩguo bũrũri wa kerĩ kwambatĩria ũtaramu wa ũrigitani na njĩra ĩno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Yonekanaga tu Egypt, bũrũri wa Afrika. Kuo nĩ ithuĩ a kerĩ bũrũri wa Afrika gũkorwo na Cyberknife. Na nĩ machine specialized mũno tondũ nĩ hotaga gũtreat cancer ciĩga iria nyinyi mũno na iria ciĩhithĩte. Koguo nĩ tũracokeria thirikari ngatho ni kuheana pesa cia kugura mashini ino. Itatuwezesha kufikisha pale ndani bila kugusa sehemu zingine zinazoshirikiana na sehemu hiyo ambayo imeugua. Marĩhi ma kũrigitwo na macini ĩno nĩ ciringi 350. Ĩndĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ũhinyĩrĩirie Kenya kũingĩra mũbango-inĩ wa NHIF kuona kandi ya mũbango ũyũ ĩna ũhoti wa kũrĩha marĩhi mothe. Nĩ irakavwo nĩ NHIF. Koguo andũ matikae kũmaka. Akorwo wĩ member wa NHIF
ndukuditi kuongerera kindu tondu NHIF ni ririhaga. KU nä koretwo ĩkĩharĩria ataaramu a kũhũthĩra macini ya CyberKnife gũkũ ĩkiuga nĩ kuongerera aingĩ nĩguo kũgomania ũtungata wayo. We are working hard to ensure once installed we are able to start the treatment of at least 10 patients per day as we scale up the capacity. Our chief guest, currently we have 4 specialists to operate the system, including 2 radiotherapists, an oncologist and a medical physicist. Nonetheless, we are keen to ensure recruitment of more staff and build capacities of our existing staff to ensure undisrupted quality services. Na gũkĩrĩ ũũ, Akenya nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra kũroragwo mahinda kwa mahinda nĩguo mĩĩrĩ yao ĩkamenyeka ũrĩa ĩtariĩ, na rĩrĩa mũndũ oneka ĩna mũrimũ akarigitwo na ihenya mũrimũ ũtanehĩrĩria. Because I've been through that process myself, urge people to please don't wait until you are sick. Get yourself medically checked. And the building we are standing in front of has a lot of equipment that does exactly that. Na twina arwaru 36 mokite metereire. Aikorwo ti arwaru muno ni wega gweterera, no aikorwo ni arwaru tondu ni 6 weeks megweterera. Aikorwo matigeterera no wega magithie nja. No na magieterera na ndagitari ni megukimera no meterere getha magitwitirwo guku. Kaingĩ Akenya arĩa moneka marĩ na kansa mamathaga ũrigiti mabũrũri-inĩ ma nja kũrĩa mathiaga kũrigitwo na macini ta ĩno. Gũkũ arigitani makiuga ĩrĩ na ũhoti wa kũhutia ciĩga ingĩ iria irigainie na kĩrĩa kĩrwaru. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Treatment beam with sub na tũgĩcokereria nĩ tũgũgũcamithia ũthaka ũrĩa ũkoragwo ũhithĩtwo mũtitũ-inĩ wa Njambi. Uri umwe wa arĩa marenda kũgũra brot mwaka ũyũ wĩna ciringi 629 no ũigithie thĩinĩ wa Havana Estate na Kuru Phase 5. SMS brot kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. I want to show them my attitude. The best urban vernacular show. Nyitanira na niĩ DJ Quiver ngĩkũrehera nyĩmbo njerũ na mix mwaki. Akitaka nampa aisu. Kama twara kirathi ngamuonia dance move nĩguo mũinĩro waku gakorwo wĩ on point. Tugakuonia fashion iria ciothe ira trend kũrĩa mtaani. Na ma celebrities wanakuja wanachachisha mbaya. Nitagwa Jerry wa karaoke ukipenda ni nje. Na ningetwa hadisia mwanake tall dark and kind. Nyitanira na ithuĩ every Saturday kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1. Wakiri nakoragwo akihota ku guide andũ maraingira thĩinĩ wa prenuptial agreement akamera atĩrĩrĩ hagire gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo honesty and full disclosure. Ireko Igerera kĩrĩa ũtarenda jenga. Everybody telling me to. Everybody telling me to. Well, everybody telling me to. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Orege nitwacokereria. Gikundi kia andu ethi na aria manyitanagira na ruhonge ruria rumenyagirira mutito wa Njambi ani moretie aigithia ruhonge-ini rwa ugendi marorie maitho mao mwena uyu na mathare mieke ya minyiruko ya mai mahiu na nguruga iria cingituika iguciririo cia mwanya. Mwandiki witũ wa mohoro Charles Gikunga wa Kariuki ni acerete mutito-ini wa Njambi na agatuharĩrĩria riboti ya uthaka uria ukoragwo uhithĩtwo kuo. Itora rĩrĩ rĩa maĩ mahiũ rĩaheirwo rĩtwa rĩrĩ kumana na mĩnyĩrĩre ya maĩ mahiũ ĩrĩa yanyũrũrũkaga kuma mũtitũ-inĩ wa Njambi, na hau kabere maĩ maya nĩ mathereraga rũĩ-inĩ rũrĩa rũtuĩkanĩirie taũni ĩno, na ũguo maĩ ma rũĩ rũrũ makoragwo marĩ mahiũ, ũguo gũgĩtuo kũndũ kwa maĩ mahiũ. Niho maĩ mahiũ maimĩte
maĩ marĩa maingĩ ona gĩkorwo nĩ kũrĩ pati ingĩ cia maĩ mahiũ kũndũ kũngĩ no rĩu nĩmo maya mũrona mategetwo na mĩberethi gũkũ maikũrũkĩtio nĩ ikaria gũkũ tondũ gũkũ rĩmwe nĩ kwaraga mũno rĩu andũ nĩ mokĩte makamagucĩra mĩberethi maikũrũki mateithĩke namo. Kũingĩra thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ ti rũgendo rũhũthũ kuona no nginya wĩtirie mĩambato na mĩikũrũko no ũruru ũthaka na rĩera rĩhoreru citũmaga rũgendo rũrũ rũkuhĩhe. Na nĩ indo ta dark tunnel kwĩna maĩ mahiũ me gũkũ kwĩna no twanjie kwĩna bird watching kwĩna caves indo ta icio guo kwĩna mountain hiking. Mungu ũyũ wa nduma wakirwo nĩ Aitaliano rĩrĩa mathamĩirie reri kuma itũra-inĩ rĩa Kĩnjabi na ĩkĩambatio hakuhĩ na barabara nene na agendi arĩa mokaga kwĩrorera na gũkĩrania nĩ arĩa matarĩ guoya wa nduma na ũguo mathimanaga hinya na ũrĩa ũngĩhota kũtuĩkania na gũcoka. Na andũ arĩa matarĩ guoya nĩ mokaga na magatuĩkania no aingĩ makinya haha nyumĩrĩra magacoka. No arĩa matuĩkanagia nginya mũico ũrĩa na magacoka. Rĩmwe nĩ mahiũ. Rĩmwe rĩhore maĩ. Mĩnyerere ya maĩ mahiũ nĩyo ĩnyotoraga mũndũ thabarĩ-inĩ ya mũtitũ ũyũ kuona kwĩrĩkanaga gũkũ nĩ kuohihĩrio cia kĩrĩma kĩa Rongonoti na ũguo ũrugarĩ na ndihũ ciakĩo rĩrĩa kĩreharĩria gũtuthũka nĩcio itũmaga maĩ maya maume marĩ mahiũ. Thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ wa Kĩnjabi hena mungu ĩno ya hĩndĩ ya Italians kwĩna maĩ meho maya mahiũ gwĩtagwo hot spring na maĩ macio mahiũ nĩ matũmaga andũ mende mũno kũmahutia tondũ ona ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa maumaga na gũkũ thĩ na nĩ maĩ mahiũ matũmaga nginya mũndũ aume kũraihu tuonete ageni akuma kũraihu na kũraihu magĩũka nĩ ũndũ wa maĩ maya. No ũkwambatĩrĩra ũgĩikũrũkagĩrĩra kũngĩ ũgĩcuhaga na mĩri ya mĩtĩ nĩguo ũkinye nginya ngurunga cia huhu na gũkũ kũrĩ mokaga kwĩhinga na kũhoya ona thengia ya atĩ no kũrĩ nyamũ cia gĩthaka cikaraga kuo. Mokaga magethambĩra magatinda haha maka-enjoy na maka-enjoy environment ĩrĩa ĩ gũkũ mũtitũ-inĩ wa Kĩnjabi. Nĩ igucĩrĩrio cia agendi iria itũmĩte andũ ethĩ gũkũ macokanĩrĩre na gũthondeka gĩkundi kĩrĩa kĩrutithanagia wĩra na rũhonge rwa mĩtitũ KFS kũgitĩra ũthaka ũyũ na gũceria agendi. No mũico KFS nĩwe koretwo agĩteithĩka na kĩrĩa agendi arĩa moka marĩha. Rĩu nĩ tũroria thirikari ta yuthi ya gũkũ Kĩnjabi tũnyitanĩre nao moke twake campsites na matũteithĩrĩrie gũ protect okorwo nĩ ta maĩ maya mahiũ okorwo nĩ ta maĩ maya mahiũ mothe magucĩtio nĩ andũ ona ta gũkũ no gwakwo handũ ha gwĩthambĩrwo na nĩgetha twenderee kũgucĩrĩria agendi nĩgetha thirikari ĩteithĩke na ithuĩ yuthi ya gũkũ tũteithĩkĩre oho. Rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio no twende thirikari ĩtũteithie. Ta rĩu thaa ici nĩ twĩjiungĩte na gĩkundi kĩa tũragĩta ecotourism Njambi ecotourism no twende ĩtũ support rĩrĩa twejiunga twĩta yuthi kwĩ maũndũ ta macio ĩtũ support. Rĩu marenda igucĩrĩrio ici ciandĩkithio nĩguo agendi aingĩ nginya nja wa bũrũri magacera nĩguo kĩhumo kĩao kĩa ũmatho kĩandandũke. Nĩ ũgemu ũruru na magegania marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ wa Kĩnjabi na mĩnyerere ĩno ya maĩ mahiũ ĩgĩtherera rũĩ-inĩ rũrũ ĩgĩtũma itũra na taũni ya maĩ mahiũ ĩgĩe na rĩtwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gatagatĩ ka mũtitũ wa Kĩnjabi na gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Riboti njega mũno makĩria na andũ arĩa meciragia Gĩkunga atĩ nĩ mũkũrũ no na gĩcuha hau. No kijana. Gĩkunga nĩ wa magegania maingĩ. Hau nĩho tũratirihĩra mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twagũcokeria ngatho mũno makĩria. Twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũhokera mathaa maku na mũthenya nĩ mũthenya wa true story. Koguo ndaigua na Kinyanjui akenio nĩ ũhoro ũcio. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna true story na tũrugana twĩrĩ ndiramenya nĩ karĩkũ kega rĩu nĩ ũgũcagũra. Ndĩna kamwe ka abitha ũmwe wa borithi na ndĩna kangĩ ka mũtumia ũngĩ warĩ gũcerera kĩmwana gĩake nĩ karĩkũ ũreciria? Ndĩrona ũtũhetwo erĩ. Nĩ hinya. Kinyanjui arauga borithi. Haya
riu muthigari umwe egwika uguo muthuri ungi mwanake nakuite ithe haha aranyitwo ni borithi haria njira ya guthii mwena wa Gatanga ahituka hau hetagwo Golden Pearl kwa muthuri mwanataga kwa muno hitagwo Kamau kana tumwitaga chairman. Riu atengeretie ngari mwanake atengeretie ngari ararugamio ni ngari cia thibidi aramera gui ndamuthaitha arerundukire na uguka haha no na handikitwo agir no guka na speed ya 80 we uma 150 we gutirio na undu tingikuigia auga ui tafadhali ndaguthaitha bona officer mareke ngwaririe ayero ndukagerie kwaria na kiugo yothe ukwaria we eturakuha na maraje ku record riu ndengiaria arageria gwetherera nginya aratake uguo gutiri mundu na wa thimu na mwanake kuragituika ne ukiho ane gwetoro borithi aracokio borithi kuria mwena wa Thika atwarwo hau Thika borithi koko ndatwarwo Gatanga nanabatio na mwena wa Gatanga acokirio mwena wa Thika ici borithi ko njitire na ithako aroka wega hau blue post uguo atwarwo borithi riu borithi arageria kwareria muthigari amwira ndukarie tafadhali arorio uyu no mwenake ni baba itu ndi ngwenda ndani maraigerio thiini borithi maigerio borithi maraikara ndagika ta 30 ithaa rimwe meri muthigari aroka amira yo ndona ta mukuria bahati tondu riri ngwenda ukamurokia mandi borithi igoti-ini na kurigana na video guthiete no wohirwo ni guthiete na video jeru muno tondu kuni ta kwenda kwiyuraga munene akimura riu hatikire na thina mokiria bahati tondu OCPD ndaiguana ni gukaroka tondu muthenya mwega hari we tondu umuthi umohiki wa mwari koguo agiuka ni ugikorwo mukenu hihi ni agwitikira gwika atia kurekereria muthuri uri amira hau amira ati wafandi riu no njarie maundu macio rauga ni matuhu mothe tondu riri riu ni itho hamwe na kiuraria mukuru riu nginya ni ahurirwo ni heo kuria maundu macio mothe rauga ni matuhu uyu niwe guthia kuhikia mwari wa munene ucio rauga uyu rona hau niho turatirihira yo niyo yuma true story robe ko transport we paneliro we rwano rutingikira hau kwega we Moi acio ngwiciria metereire mandi maikio na gukumbara gui hau niho turatirihira mutamburuko itu amuthi ni gatho cia mwanya muno guikara mitambo-ini Inooro TV tumwendete muno na nitukena muno ria muranyitana hamwe na ithu na kwerorera mohoro acemania muthenya wa rucio ngakora hamwe na inyi thiini wa Inooro hwaini na Inooro Thaa Ithatu mutaurito na njira ciako ni Stanley Kenya njui njitagwo Njambi Njau igacemania nawe muthenya wa rucio mathaine ma miaraho oguo tugacemania mathaine macio na karoti ganani na ndera kumwendithĩrio tuko mwega araikarangĩri maromurangira inyue na family cianyu ciothe nguririkanie we mundu wa bata njitagwo Ken Wakuraya.